Uyu niguo mugunda wa Ruthi wa Ngari kuma Baraka kaunti-ini ya Naikuru kuria aregereire kugetha marenge 6,000 no matanya make mararinga ihiga kuona endeirio mbegu 3. Wangari aratutariria uria tunganire na turia nime tutu na makimuiguithia uria agirirwo ni gwika no thengia yake kurumirira mutaratara uria mamuheire marenge marikia kumera tutambi turari cemba kumaria mugaru na kiugo kia aria mamwendeirie. Nditura wandeheire mbegu iyo ri ni anjirie ni ariukaga mugunda gukorwo akirora mbegu ino uria irakura no ndaigana guka no ria ni ndirarorie marenge makwa ni ndakorire ni marathecwo na rĩrĩa ndamahũrĩire magĩkira. Mageria ma Wangari ma kugeria kwaraniria na kambuni-inĩ ya mwenderie mbegu ni maringĩte ihiga kuona matikoretwo makimwera thimũ ciake gũkũ akĩũria ministry ya ũrĩmi gũthuthuria kambuni ya Egyptian Pumpkin Giant kuona yahota gũkungĩria wara arĩmi aingĩ. Angĩkorwo nĩ arĩmi marakĩhenia rĩ nĩ meyumĩrie tu handũ makoragwo magĩtũnina kĩũrĩmi na tuli arĩmi anini ni hindi mundu areyo ariu aiguite mundu he handu angiona mbeca ni gutengerera na kuoya mbegu no thiuka hande. Angikorwo hari arĩmi angi mareciria kuhandira andu aya mbegu no ndima advice ndimere matigane nao ni tondu ni marahenia arĩmi to maroiga marenge mao matithecagwo na riu marathecirwo marathira. Mwaka muhituku mbegu cia muhia, soya, mbembe na ndengũ kilo 13,500 iria ciarĩ cia mũigana wa ciringi milioni 2.5 ni ciahithũkĩirwo ni rũhonge rwa gũthuthuria mĩmera taũni-inĩ ya Naikuru tondu citiakinyanĩire ikĩro kuria ciatanyĩtwo kwendio kaunti itiganĩte. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Foro.